Gikuyu oigaga wira wi moko na ciakorire wacio mugunda. Mwathani twimbere tugiguthaitha uturathimire wira wa moko maitu. Thiini wa Hustle Yangu, thiini wa tabarira ya Kiengei Live, tukuranaga andu aria mekio makiukiriria na kuruta mawira mao. Ungitura hau mathaa ithano ati gukena ni aria horeri ni makagaya thi no ni urone tigaire gia kugaya we. Jumapili eno thaa 2 cia utuku nyitanira na kana gacari na ngimamui taguka warwaka. Uyu noyo rutaga wira o agikwegekaga ukigura kiria endagia. Nagira I love you gacari. Why sudi ubo kana maheo supa inyanya meo ne heire. Ni thiini wa tabarira ya Kiengei Live egekwo ni mutheki Kiengei na Papasi Mufenje. Ohorie. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Bũrũri wake ũkirĩte ki, mekeke